agia na muthuri na kenera maisha. Maithori na kieha nicio iraihuire ira itura-ini ria Mutito gicigo mbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri hindi ya igongona ria guthika ciana igiri iria cieriga kuhira nyumba ciumia igiri hituku. Mwaria thutha wa mwaria magitariria iteo iria irari na ciana ici Victor Mwangi wa Gici wa ukuru wa miaka 8 na Scholastica Nyambura wa Gici wa ukuru wa miaka 3. Coketie ngatho matonyitirirwo ni andu a wendi mwega, andu aingi ara matonyitiire bururi-ini ogwata kunyita 20k ona ni nyitirirwo muno tone rutawira kambuni ya 20k. Njoketie ngatho muno na mbunge itu na aria murutite kindu giake tucoketie ngatho muno. Aikari na atongoria itura-ini riri makiranira guthii na mbere kunyitirira family ino thutha wa mutino uyu. Ithue riria twaiguire uhoro uyu wa happen 2 weeks ago ni twokire na andu tugiikara na andu aitura na family na magitoria tungihota tumakire nyumba matathikanite niguo nduri ungi makenia muno, na ithue turi andu a wendi mwega tukiona angikorwo kaundu kau no ko itemi riria tungeka tumehererie murigo na kieha kiria menakio, tukiona ni kwagiriire tumakire na ni turarikiria kumakira mucii wi haha mwega, nyumba ya mahiga iria irariho irari ya mbao riu twamakiire ihiga. Ciana ici ciatigitwo ni nyina nyumba athiite gucerera mundu wa family itura-ini ringi. No twende kuria thirikari citu cia matura ona thirikari iria nene ikirire investment cia kuigana maundu megie guka kurigiriria kana kuhoria mitino iria yoneka hasa matura-ini maya maguku matura-ini. Ifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Chege.